Muingi goko Kenya na kuraya na Kenya uria tugukorwo tugitwarana nake kiumia giki favor ya Ngai twarane na ithui gwitikirika tuigwira tha na kiria giothe urerireria na ngoro yaku ukigwatire riu nirio ihoya ritu muthenya wa umuthi na ni njui wauga amen. Good morning, karibu sana ujire kuria we uturite weekend iyo ni ndarithika ngicoka ngihorera ogwo weekend muikari wa thika na matura maria marigiceirie. Thank you so much ni gutunyita ogeni silent listeners na fans a diaspora Weiwata nene Moseobio. Good morning Weiwata now. Now When now Ndia now when guka now ne museo now ndai no thuku ovo wako ne museo na ne museo tumukumeso Kristo tumukumia hende ciothe na wa Yesu roka kana njira maito maria Ngai ni akoigwereire tha akanjigwira tha na akandungata wega na weekend irari njega kumara tugene muthenya wa Friday kura mwena wa Thika Pasi na muikari wa Thika twambe tukimucokeria ngatho Pasi tukimwira asante sana gutunyitira muthenya wa Friday we nawe ri weekend yakwira tarie tau yakwira ri njega ndiraigwa ndahuruka wega muno makiria ma muno na ona loto matikariganirwo ni twa macokeria ngatho ni undu wa guturugamirira muthenya wa Friday. Saturday no ucucunga toro gucunga biu muthenya wa ira of course ni gukiroka mitha ondo magakorwo memega na muthenya wa muthe twarahuka na tugacokeria Ngai ngatho na ni ndakena ni gukuona weekend yakwira hiana gatia yakwira ri njega no inokire wega na ni ndiramenyire ngoma tupu kumenyire ni ndirabatiire kuwira ni ndiramenyire ngoma tupu wa toka kona wigireire bypass wigire kona na ko kwari kirafu kiari na ngoma muno ndio bawe gweta ngoma tupu wakire kuo ngoma tupu ndakimenya na uno ngoma tupu hau hari kirafu ri mweno wa left utegero utanu na guoko guku ona ngiria kahika koragwo hau uguo no mugiko no tanyitire ni shengi yaragio uku ni ngoma tupu tuguthie ngoma tha cigana tuguthirwe botha cigana na inyomuke gweta ngoma tupu tukugane ngoma ndirakomenyire ngoma theri gwaku no ndiriuka no ro kariu riu ni uka muci koko tikuraihu otherwise broti ya wanja hakiri next how barabara ini na ni ndi chonjo ndakira wenda ona nawe mugima ni urathomire ira ni ndathomire urathomire ku kwa wangu njiri rucini agitindika na turathie wega muno ni arangenirie muno tondu aratwirire nguere ari nayo last time ri no wecirie niyo ya ira no ira ina to dot ara ujire wega muno no wecirie na ndo wecirie ni wega no ino ina to dot ino ni thaka ino ni tayataki iria wanjiraga gataki ekirite ari yangu ya South Africa no ino eke nani arake mutwarire tutwarithire wega muno very good na ni urathomire ira kuria kanitha-ini Our Lady of Rosary Catholic Church turahunjirio ni Father George aratora ni kuri Ngai wa ihinda ringi there's a God of second chance Ngai ni atumenyaga akemenyo ni kihenjo no kinanire no kirithio uguo to ni mundu wira mwiri na thakame ukore ni kiora bara gikora bara giketerera gutuke tha inyanya gigecembia kuria second floor na gikaraga fourth floor gikiohera to ni kimundu giki no kimundu gia thi na ni giakwa uturorio atiriri we kihenjo ngerega kuhanira nikio nawe ongerega kuhe mundu second chance niki tondu orti uria we mwagiriru tondu Ngai we ni aranjohera geka kiundu tuthi na mbere na kumbura na kuhera ajara tuhunjiirie no ko andu matarathikagiriria turaikaraniti nao me thimu-ini matirari thimu-ini kona uria mararora father kuringana na mehia kuria mararora father uria maramuitia ritho marora turikana na uria ndironaga kaba uo father umagira murango haria mbere aratari-ini koguo ri he mehia marabangite meke nirogo makiuga aure mtu manze
Sasa alienda kujiekele upadri. Ni mhot jo. Imagine. Acho makoda gothi ubori. Fata ubora Sunday todo Sunday ni Palm Sunday. Fata no kujia hali oguo. Kabanga iza. Aka release the point. Alekia point ile. Aya makaiga atia. No mara una ritho. No ni eri. Ashirika yake ole. Itora ke hujirio guo. Ani ndaiga nego wiko hujirio. Na muthikiriria wakwa. Na uke hujia oro akwo hane. Muthikiriria nyita ke hujio getura hujirio hane bebeto. Geke kira hujirio kure ira. Ohera mundu ohanira. Ohanira. Toro na Ngai no atuhagira. No atuhagira. No angikorwo ikara kure rugongo ri. Wewe ikaraga ta malaika ri. We nduhitagia ri. No age kuhe mundu another chance. Toraraga matu-ine ukaroka guku rucini. Second chance. Tinero tucinura ni uguo. Hau ni gucinura. Ithe toto tirahunjia ri. Ithe no tuge uguo. Ithe reke tugicanjamuke. Otherwise uko poa. Niĩ ndĩ Salama. Na mũndũ mothe nĩmekuma kũrĩa Thũgũnũ Ipati. You're very smart. Thank you. You're very smart. Yes. Ndĩreciria maũndũ maku ti moru. Ngoma tupu ndũĩ nĩũkuona. Na mbinu za kuharifu zinasema ya kwamba unaonwa road show sana. Nadhani ndio unanunua mashati. Wacha nikushow. Pero hebu sine ndio shike. Atongoria. Akaigua mutongoria rugamo uguo. Akauga road show yothe ni akanjwo. Yes. Aikorwo kuhenjwo busy. Ndũngĩkĩaga tũmatonyo. Ndũngĩkĩaga. Hiana wega mũno. Mũjoka burana. Very nice. Tũkũhiũka ũguo mũgagĩthiũrũrũka. Mũgathi mũgĩkĩraga andũ. Na mũno nĩ mũtũthikagĩria canjamũka. Ongo nĩ ta kũrĩa mwena ũguo wana kũrĩa wĩtagwo Kĩnangobu. Ũmenye nĩkuo tumĩte. Ũkainũka kĩmwe. Nĩ gĩcagi. Nĩkwendete canjamũka. Ũgakorwo kũu twĩ sawa. Nĩngũkũhe ndeto makĩria. Okay. Otherwise. Niĩ tũiguire Njamboya agamba. Njamboya. No ngoma tupu. Mwena ma neighbor already numenyanire na neighbor. Njamboya maikara kũrĩa floor ĩrĩa ya thĩ biũ. Ground floor. Ĩtagwo ground floor. Nĩyo ĩna tũnyũmba tũingĩ. Twa kũrĩa thĩ. Na tũnyũmba tũ. Ko maingĩ andũ maugaga kwĩheho no ndiũĩ. Gwitũ gũtirĩ. Njamboya maikara kũu na mũtumia wake. No Njamboya nake rĩ nĩ okaga rĩngĩ ũkona thaa 8 mũrĩu. Agoka thaa 10 mũrĩu. 11 rũcinĩ. Na mũtumia akĩmenya atĩrĩrĩ. Mũndũ wĩna gĩbandĩ ndũĩ nĩ ũrĩa kwenda. Ndũngĩmũria. No anyue athira rĩ. Yarĩ inũka tene. Rĩu nake rĩ. Oka mũtumia akĩona ndĩtinda angĩhinga mũrango. Nĩ oke aingĩrĩte. Oka aingĩrĩte. Ona gwaka nĩguo wega. Andũ gũtinda ũgĩũkĩra. Gũtinda ũgĩũkĩria mũtumia. Aramenya ũrĩa ũka thaa cigana. Ona kana ndũrĩinũka. Kana ndũrĩinũka rĩngĩ ũrĩa ũka akĩhũra nguo rũcinĩ. Rĩu Njamboya gũka rĩ. Rĩu oka ereketie gĩtĩ no ndagũtinda agĩthiĩ rĩ. Tondũ korwo nĩ arathiĩ kũhang'a rĩ. Mathaa merĩ kana ithaa rĩmwe. No kũigĩra hau gĩtĩ-inĩ. Gĩtĩ-inĩ. Mũrango nĩ mũhingũre. Njamboya rĩ. Aretererwo. Njamboya mũtumia ndaraigua. No nĩ araiguire kĩndũ thaa 8. Kamũrĩu mũrango. Kĩarĩire. Kĩna ũrũme mũingĩ mũno. Gĩtĩ-inĩ. Naigua nĩ karekia gĩtĩ-inĩ. Yes. Ningĩ gũgĩkinya ningĩ thaa 11 rũcinĩ rĩ na nuthu rĩ. Kamũrĩu kangĩ kagambĩte. Kathikĩtie gĩtĩ-inĩ. Kamũrĩu nĩ tũigana. Twĩrĩ. Gaka ka mbere rĩ. Kahĩtirie gwako. Kaingĩra kwene kerekia gĩtĩ. Njamboya agĩũka rĩ. Akĩrekia gĩtĩ-inĩ rĩ. Aigua kamũrĩu kangĩ. Hau nĩho Njamboya aringĩire mbu. Augire mbu. Aigua he kamũndũ kangĩ. Nake mũtumia nake auga mbu. Othe mauma na nja makiugaga mbu. Kwanja mũthuri ugĩte mbu nĩ handũ hahiũ mũno. Nĩ handũ hahiũ. Burotingi marĩ andũ matiume. Andũ matiume nĩ makĩigua mbu. No ũkĩrwo akĩingĩre gwake. It's not a big deal. Ndiona ndaramenya no. Kũmenyaga no. Tondũ matiakĩtie thitima. Rĩu andũ othe maharũrũka rĩa mekũrĩa igũrũ. Nĩ mũici. Karaiko kauga nĩ niĩ ndiĩ na ũru. Rĩu tũgũgĩcira hau tũikarĩte hau nja buroti-inĩ. Weri. Nĩ gũkĩire. Weri. Ũingĩrire kwene nĩkĩ? Akiuma mũrĩu. Ona orakĩmenya ũguo. No nĩguo twĩtĩkie ti maũndũ enamo rĩ. Nĩ kũrĩo rĩ. Tũtesti ũrĩu. Amaseneta ũrĩa. Ta maseneta ũyũ wa nagũkũ. Ũrehetagia rumu yake. Rĩu kũrora. Arĩo. Agathiĩ ciĩmbetia kwene.
Ngau na kere. Ena gown. One. Okarigwo kaya nyua ekirite gown. Okarigwo andu angi matinyagira guku. Ngau tomenya kana mukuhenania. Gatirari kare uri. Ni tuthime. Ni karugame na kuguru kumwe. Eni. Karugame na kuguru kumwe. Eni hata kire githimi kingi. Karugame na kuguru kumwe. Kana riri ni karageria gutakaragwo no none kareyumiriria no amenya riria konio ni gekuhurwo ni gekuragwo ni kambire kamaka riu njohi yauma muote ya thirathi no ndi na thirathi kana ndukahota kurugama sakira mundu mutikambe kumuhura githimi kira tuhuthagira kuria thugunuiri giakorora ka mundu ni muriuri arugama ugo straight akaigirwo itumbi haha mutu ucio nä må rä u kana rä nyenye nä må rä u rega kågwa mumenye må ndå å cio må ndå å rä a å ngä thimithi itumbä rä u ona akä rä we tå thi tå thiä te wä ra å ngä no ngä ruta wä ra å cio akä rä we oka na india nä nä å cio ndoya itumbä nä rå cinä tene gä thiä kå igä rä ra må tå-inä å guo rä okoe men conference kaå ndå ka ngathä ti gaka gakå rä a ngoma tugu express athiä å atä oya ngathä ti ehe nyamwä ro na gå kå kä ra page ya mbere tuigwe mohoro maria makoretwo kuo weekend ohoro uria wa weekend na andu mendumairirie kana mamenyete horo ucio wandikite gatahega na hagacorwo kai johera gatege karauri kuhurwo na mahiga ni ihi magani uru muno uru ni umakosa kahiga ka mbere karingwo ri ona ihe iraikagia kaigire cio giki kingi tucaithimira turakonywo makosa akwe marute nginya kiraci siasa chafu cio ni siasa riu niko guku gatege kara na kuria wacinigicu ni kuramenyeka riu no bangite wira ucio ari ho wendi kano retagwo marutite wira muru muno aria marabingana na rao mwena ucio aria marabingana na rao mwena ucio iyo ni mitugo mioru muno na riu kuratuika ni ihe cirarutire wira ucio nginya aria marabangite ona ihe haya tondu gutire mundu mugima ungiruta wira ucio tondu guo ni kunina uria ungi ona list yo ni rathondekwo icio na ni nyite igwe ni nyite akiuga ha no sawa oingira na thutha yo kana thutha gutire mwana ona uriku we thukuru Countano. Yes. Itakagorera o mwana wa munyenye wa munyenye wa munyenye wa munyenye. Ai. Muthuri wa governor kuria mwena wa Naikuru ri. Kwirira ciana. Uriku? Hora rugama independent ndaina kiama. Araiga ate. Aretwo githaka. Gutire mwana ona uriku. We thukuru itakagorera o mwana wa munyenye. Wa munyenye ne guo ya thiini. Ne thiru ari thiini. Ewa ni manifesto. Manifesto. O mwana hardware. Kaunti ngima. Mama arauga matire. Kuringana nake ri. Gutire wina. Manifesto. Matire. Iyo ni manifesto ya. Uria kuruta wira. Haya. Hiyo kagatagati. Ihenya. Kawe na thura kumotwe we. Ume kuria umire. Ukirume atumia anyandarwa. Sitwe takamea. Serikali ukire. Kwira regathi. Kare gathi arumanire. Haya. Serikali ukire. Arari na kuria mwena wa Nyandarua. Agicafa wira cafite wira. Nake uyu ri. Arari na kuu andu haikare akinderia gwake ahe na kuu oku Nyandarua ni kurauga ate atumia gutire wira mararuta tiga guciara okay riu nake uyu ri aramenya makirumagwo nake serikali uki aramenya atumia wira wake no agukara mucie ge mwana amenya no awikaria uria wikara kuu mwana ega ekore ngai wa mutumia atumia gutire ndu mareka mageciana na mekire kobokobo waja Nyandarua riu nakio aigua horo ucio ri ona egutetera atumia wenzake kae na thura kumutare Nucoke na kwanyu ruta kamubuto kuria urutire ukiurume atumia Nyandarua ukomea atumia ni maheo itio atumia ni maheo gitio tugukiuga atia Buena. Kai horo wa matu-ini muritu. Kuma the 2nd of March.
tukianjĩrĩria Ash Wednesday nginya I think the 15th ndĩreciria nĩ ho thikũ vota igagĩthirĩra rĩu ũraiga wee ũramakio nĩ coma sufuria ndũreciria rĩu ũrĩa Jesũ aratuĩkania werũ na nĩagacoka anyamario nĩ ũndũ wa mehia maitũ kotakiamba wecirie ũguo tondũ werũ-inĩ no na werũ-inĩ imagine atekũrĩa na atekũnyua nĩ ũndũ wa mehia maitũ Shaitani agoka acemete na haha thutha akamũringaringa guys Jesũ akehũgũra akora Shaita ndio Jesũ ahũtĩte ta makarathi akĩgũaga kũu werũ-inĩ nĩ ũndũ wa mehia maitũ enyitĩte ũguo nda Shaitani akamũria tondũ ona twagũtumbũka rĩ mona kahiga karĩa tukaringe gatuike festive bread akinyororagio na Jesũ akamwĩra atĩrĩrĩ tomo gatĩrĩ kongĩtũria kĩ mũndũ muoyo no kiugo kĩa Ngai no gĩgũtũria muoyo nĩ ũrathiĩ arĩa hagĩrĩire yes Jesũ cio rĩ Shaitani akamba agacoka magathi makadiscuss na mutumia wake makadiscuss na mutumia wake mutumia to nĩ arĩ point ire akamwĩra tacomoka uthi mutware handu gacumbĩrĩ-inĩ harĩa hetagwo KICC umwĩre erekie anĩrĩrio igue kũnyũrũrio na kũmenwo na akamuoya amwĩire mũthenya ũcio kwarĩ kĩndũ Thursday akĩmũigĩra harĩ igũrũ Shaitani akĩanjia gũtara 10 9 nĩũndũ wa mehia maitũ egũtũkwĩra mũtharaba-inĩ agĩthiĩ kũrekereria agĩthiĩ kuga zero rĩ Jesũ rĩu agĩciria kũdrive Jesũ nake rĩ kĩũndũ gĩgĩũka akiuga ndũkanagerie Ngai waku tiga kũmũgeria Shaitani akĩraka ĩni ekĩrĩ kĩndũ kĩũru ahotwo na atome agĩcoka kwĩ mũtumia wake akĩheo point ĩngĩ ũrenda kuga atĩa point ĩyo ĩngĩ yarĩ atumia nĩũraigĩrĩra atumia mũno agĩcoka kwĩ akorwo mũtumia amũheire rĩkũ ĩngĩ yarĩ rĩkũ tondũ hena ũngĩ harĩ ũndũ ũngĩ erirwo igue kũnyũrũrio hau hangĩ ndiũĩ na kũrumwo hau hangĩ ndiaririkana atungatĩri nĩ megũtũ no rĩu kuma hau mathĩna make makĩanjĩrĩria tondũ ona matiamenyaga rĩrĩ kamũndũ gaka gegwĩtwo rĩa rĩ Judas aneo mbeca rĩ akĩo nĩ Thursday kũrĩa mararĩ ũguo karinga nyamũ kahũra nyamũ papa ũgekĩrwo ndabũ tarĩu nĩ ũrĩa tũikarĩte rĩ nĩ ndĩrona bathama augugi ũguo na gĩkombe gĩa menemene agĩikara ũguo ũkarigwo kaĩ gwĩkĩrĩtwo nyingĩ atĩ ya gũtobokia ũgatwarana nake ũraigua agwĩkĩra shade akainĩkĩrĩrio ũkarigwo kaĩ gwĩkĩrĩtwo igana atĩa nĩ athuri kũrĩra kanitha-inĩ hingĩte rĩ nĩronoretio nyingĩ mũno arĩkia ikarana ndiko nĩ ũramũteithagia akenorereria na nĩ ikombe iria nĩ cia thahabu harĩa aratarĩ-inĩ nĩ kĩa thahabu akainamia ũguo makahura na kanyamũ ka hoiti in fact ona nĩ ũreyona gĩkombe-inĩ kĩu nĩ ũreyona kainĩkĩrĩrio ũguo ũkona cimaira tũtiheagwo gatoti ta kanitha ingĩ nĩ iheagwo na gacuku gatagwo atĩa gakunĩko ndecirĩ ta kwanyu nĩ mũkĩamũkĩra nĩ mũheagwo mũndũ gakunĩko ithuĩ tũnyota reke ngwĩre we gwitũ kwa pastor mũkora nĩtugatuongererwo we nĩo tũtirĩ itharũ rĩu twĩraga pastor mũkora ongerera gaka no nĩ atĩ ũngĩigua inyuĩ kwanyu kwanyu nakuo kwanyu nĩ gũtobokia ora ndirona thutha ũyũ kana ona ndatobokagia basi mũtingĩigua ũndũ nĩkĩo nawe harĩa wamĩkora amba ũnjĩre ũhoro wa Judas rĩu nĩ nyamũ mararinga kũrĩa last supper Judas akera Paũlũ mwena ũyũ agũgũta redio magĩkĩrĩrwo makĩrĩa mararĩa Judas rĩ kahiũ ke mondo
mama. Besa cie modo. Igue ma. Besa cie modo. Igue mama. Muru wa Ngai. Besa cie modo. Kiundo ga papa ne thigari na turai uguo. Hio turai. Haidi ori thigari icio ri. Sikiruta wira uguo. Cigana marimo. No maova. Halo. Mkubwa. Mkubwa. Halo. Nani huyo? Nikivisho hapa. Kamutu kamepatikana? Ima. Kamutu kamepatikana? Wacha tutakawai sahi. Asante Kinoti. Asante Kinoti. Rau thigari cire. Itukanete nginya Munyao. Munyao me hau. Munyao ni o madisi aria maciendi maria marekagirwo na guku Komaro. Nginya a traffic o haha irimo. Irimo no arahingura highway. Oi. No arahingura highway. Agatandirwo. Tondu ndui Jesu oneka. Na mutugi. Na mutugi. Mahingure. To Jesu oneka. Zimmerman. Okerehetwo nyau. Ni wacio papa. Zimmerman. No mare koguo mena Judas kidogo. Gatuka kafaranda-inĩ rĩ mugao wĩtagwo Dragon. Otefo. Jesu acomoke ũguo rĩ. Acomoke ona ũrĩa kũhana ena nyamuga rĩ. Mũndũ arona tarĩ guo ma. No nĩ nĩguo. Na angĩ makauma Peter kana kuga wase twende. Ĩto no ũguo marĩthio ko. Marĩthio memburi. Wase twende. Ũguo Kongo. Kandi vaiga kaheko ira karutaga mutwe. Na kwa Judas tulieni. Kario Jesu. Kuma andu makoro makinya methigari. No Judas ni arenda riri kubangaiza kidogo. Getha manyitwo. Amona guo. Ni ucio githi aria Jesu arugamite uguo. Akimwambia akiuga ni ucio. Uria muna ndagambia mumenye niwe. Leo wanatiga Kinoti we mwenyewe niko ndaivu Jesu Kivisho kogoro kwa hindeo matiangi shati na thutha makithire matuigwire thama na kefita Petro nigucoka mundu ugu fita gutu gwake Visho aya Visho gutu gutu gukigwathi Jesu nake nu akioya gutu kuria akikunyitithia akiharukia haria Kivusho akiuga guys alafu kuma hende yori Jesu ndahutirie thiri ndahutirie thiri oto juju okra ndi faine ku akikio kira ndoro kuria fita nako kaka ga utinanetie ri fita gakendirwo nako ni kura karata kuria kahawa west ni kura gecoka na kuria prison gagithii nginya marurui nyiterera hau kihitha marurui nyiterera hau marurui hau umenye ni hora cokereria naho Peter ni umire riu kuria Vita haria tuma ndienda gute uhoro ucio Vita ri Vita mwenyewe na niwe etagwo Petro Petro ri ni aguthoka ihenya na guku ni kweha no igwa no gutinitie guto kwake kwa Jesu gwa Kivusho nake Jesu oya agucokia Jesu oya uri borithi iria ciendete kunyita Jesu akunyanirwo ni Juda agucokia na agucokia uguo ri uguo munene wa thigari uru Kivusho ri ona thia kehitha athikirikane gucomoka ringi ndenda ciane kwanyita fiu akiamba akehera ndu agitiga thigari ruta wira ni wocio Vita guruka arate amarurui agethia kehitha akioya boda ni kumuhia takimu ni agutengera muno agutengera kimu wa boda kana Jimmy wa haria thindigua ona ndie kana hatire kuri ha boda agethia kehitha handu karungu ndio ciana rehire thutha wa kinyumba kana ni utuku hitha thutha wa kinyumba aikarite uguo ri tuhitu gioka tuhitukite tuhitu iri atia Vita watu warethwo wamutikogo na Jesu aya Vita ri akiuria tuhitu
kai mugurukaga ni Jesu na ndidamuigua handu ona nende moi ai raikarite hau fita kana acenjia wikara na kihejo ate wene we mukoragwo na top okoiga atia kai mugurukaga ona nende moi ndidamuona raikarite uguo kiona acenjia ha gwikara hagioka atumia angi mahitukite uguo hiurite uguo Hi. Watu Atu arageithio. Basi nipita. Mugani. Mugani. Basi nipita. Si unajulikana sana na Kaisri. Niende wa Dedel. Haya. Hamkuwa JJC. Haya. Ate Jesu. Asha. Yonake ni amukana. Kiuga Dedel amuona. Ni amukana. Ona iguite kwenda hitukiire. Vita ni amukana. Pitare. Yes. Hagioka githuri. Omwaga Pita. Omwaga Petero. Otire mwanake akimakimo. Haya. Mwanake uriku? Jesu. Yesu isi ni best yako. Ndimutitira turiramwita nake mukehana kagiryo. Tutiganire tene muno. We no ango. We no ango nyuaga. Na ngoma. Mutume. Akere kiogu ari. Isogo gikoga. Pita keririkana. Nieretwo ni Jesu ni akamuka. Igokana. Isogo gikoga. Oh my. Fita reke arire. Riu ni amukanire. Ni amukani ndakiona uria gwathi. Riu ararigwo ndirika atia. Na ni nganire Jesu. Fika reke Fita arire. Reke Fita arire. Riu ha Fita ndiamenya uria hathi kuria acokire guthie. Kana acokire na yake aburo. Aure tukahinyirio ni atungatiri. Ni tukahinyirio ni evangelist wa Ngojiri. Na father. No nake Jesu ndagitwarirwo kuria. Atorirwo ku? Ekora ndagitwarirwo kuria nene. No ru wahituka ungiacotekera ruthingo rwa hau ri. Central Police ri. Uhitokera ruthingo ri rwa thutha ri. No iguaga shwa. Oi ma. Rohonya hunyu. Rohe twa. Shwa. Na faifo. Woi. Moher. No. Moher akirete ugagwa. Woi moher. Kuhurwo na faifo. Ta ciana ndiraigua niu nicicokete kuhurwo. Tini irahurwo ni arimũ na faifo. Na marahurwo arimũ na faifo. Ona Murang'a hai ndaigua marahurwo muno. Ohora iboko na wathirire. Marahurwo weta tuirie kwanza ta Murang'a hai. Na ciana iria irakorwo itari haria mbere tondu citingĩkĩiganĩra ciothe. Kanyororio ni arimũ a Murang'a hai. Iga nĩtũkũria Nancy Macharia tũtuĩrĩrie icio. Jesu kimo ha centro pwa ginya he na ifoko uria ari na nduthi wetagwo mutugi mutugi wa traffic kwena nogete muno guthirukio na agiru akorwo akomete kigucia Jesu mukonyo kausha mukonyo kamuringa ruhiru wa mukonyo ndayabanga pa oima na kyo gwetagwo DTO wa irimu ende oneke kugucia Jesu iniuru na matu kamugucia matu ogra Jesu akiambore gutuguku kwa gucire ni wa irimu kamugucia niguo mathire makiuga atiriri niguo athira watu ukioneka no nginya abo na ndio arabo ni undu witu ni undu witu nginya we urahea no horo cio nginya nie ndeho kwanja ni mwihire gwetuika ni mutharaba kuria athi kwamba kuria kare maiguru ona hare apahiri kare makau getagwo atia gatagwo kaibari ahure mutharaba ngongo Jesu aligika atia hura mutharaba ngongo na hindi ahura mutharaba ngongo ri tamara thiko 40 na marahurwo oima no arahurwo in fact tigane kamugate gaka marumire na toti igiri that's the sasa kile kindu kiki kia rimwiri tiwa kiambatio kuita mutharaba haragana ajia kuharagana kurwa mateke yes haraganite uguo ri haraganite karugiri-ini ri heka mundu karimaga hetagwo Man Simon
Agĩcũthia gakĩrwo ũka we nĩwe tũkwendaga kuua mũtharaba na gũkũ gagĩteithia Jesu akĩmũteithia rĩu no thakame araita nĩ ũrĩa na gũtotio nginya harĩa gapahiru harĩa karĩma igũrũ ga Kaibari nĩ wathire rĩgĩthira agĩkomio akomio rĩu hau ũguo rĩ nĩguo gaka Man Simon etagwo Simon Mukurene no ona thuro ngĩkona nĩ Man Simon biũ athire ihenya konire ta gekwambwo akiumĩria chamuka gĩthiĩ nyaka ugĩte ndũtigacoka akĩigwo harĩa mbirarũ ciothe rĩu ciĩ hau kamũira ambĩtwo rĩ mũndũ akwambũra mũtharaba ũyũ hena mĩkora ngĩigana mĩici ĩrĩ yaiyĩte no nĩ yaiyĩte haya nguo ciake akiamba ikĩrutwo nguo ciothe arutwo nguo ciothe nguo ici ikogayanwo nũ hena thigari nyingĩ harĩ na kakamandu ati na Samido mũndũ mũthigari ũngĩ wĩtagwo Mwangi na ũrĩa no endaga gũkorwo ũrĩa no endaga gĩkĩ kĩa igũrũ Matiang'i tondũ no marũgamĩrĩire na mwaneki wa Gigiri me hau mwaneki hau igwema mwaneki nĩendaga taritari cia Jesu ta igwema rĩu ciaikio kura ũguo rĩ maĩkĩara makĩoya na mũturi nĩ OCS wa Embakasi wa Kisumu Central mũturi nĩ woire ngacibũ ya Jesu Kisumu Central ciaya nĩ ũguo nĩ woire ngacibũ ya Jesu haida gatarĩ so magaya na indo makĩmũigĩrĩra hau mũtharaba-inĩ arambwo ethĩ kiuma mũtharaba-inĩ ũguo akĩamba ũguo moko makĩigwo ũguo haya magũrũ makĩamba makĩohererio nĩguo ndakore akĩhũrĩrwo mũtharaba-inĩ mũcumari nĩ hokire na nyundo nyundo mĩcumari nĩ yagĩte ya inji yonekaga ya inji nya tondũ kahandi gaka kagĩra gũkarĩ kahinge makĩonereko makĩona ya inji ithathatũ ũmwe na nene ĩgĩũka yoka rĩ nĩguo harĩa hahinge harĩa handũ ya Palm Complex mwaneki wa Palm Complex ndarĩ nayo ndarĩ ndacitokete no mĩnene ĩkĩo na gũkũ ũguo makĩoya rĩu nduka ya baba no nĩ kũrĩ nduka ya baba na hũrũ gongo itona nĩ oririo akiuga baba o ndahingĩte makĩgĩra ĩrĩa mĩnene rĩu kamwana ka Maria oima yakerwo atĩ aba moko mamu ona kũrĩa mararĩra mamu ona kũrĩa mararĩra nĩ rumĩka nĩ ũndũ wa mehia maitũ ũndũ wa mehia maitũ aba moko mũthigari ũrĩa waringaga rĩ uri ahurire guoko kuhura mushumari ucio no akashem ũrĩa iganagĩra nduthi-inĩ nĩ mũndũ wĩna kiro nduthi-inĩ ĩrĩa ikarĩte akĩrĩo shem ũka harĩ na thigari ingĩ hau ona nĩ maretigĩra kũringa tondũ nĩ marona harĩ ona kaũndũ no akorwo nĩ mwana wa Ngai no harĩ ona akorwo nĩguo no Shem ndake tondũ ndarĩ rũciũ rĩ akĩnyita mushumari akĩgambia kom nĩ ũndũ wa mehia maku tondũ ũratheka haku guoko gũkũ kũngĩ akĩmwamba rĩu tiga ũguo wauga moko thiki ĩkũ hĩndĩ ĩyo mũthirimo mũtĩ igũrũ oima akĩruga kwa ũguo na tũmĩkora twĩ harĩa tũkwambĩtwo mbere gĩthecererio hau ũguo oima agĩtiganio hau tũmĩkora manĩ kũrĩ na nyine hau akĩrĩra ũgo rĩu makĩona anga nĩ aturirwo mũno maturirwo mũno makĩmũkundia thiki kĩringo ũguo thiki nĩ ndũ hasa ũtarĩ double na matiamũheire ĩrĩa yo kĩremo kĩhana tarĩ gĩcang'a ũguo mamũheire mbutha thiki nĩ double andũ othe matirĩ tha seriously makĩmũkundia kĩremo kĩhana gĩcang'a hau ũguo nĩ aturirwo mũno kĩna alcohol
Edi kidogo ndagatu ona andu makomwe kindu kiega mambo mirongo ni mara moja ma kana makomwe ona korwo ni thiki thomu kana thiki ina hadafu thimu kega uguo kabie sopi makimukundania oi mamukundania ri no menyerete thabibu riu uria ndagitigira maundu ni moka wega handpicked grape one amenyerete thabibu na yitikire problem Chitri problem. Wakimotiga hau. Tomeisitwe ha. Kamwira mathiete ri. Riu munene no nginya confirm. Mundu cio ni abo. Kifijo no nginya tiga confirm. Kwiru tikifijo wa hindi yo. Mundu cio ni abo wega. Agathiete akihugura. Akiona tare nyugunyia. Akiona tare nyugunyia. Agioka na itimo. Obaruine cha. Gai, ngere hakue. Riu arabu mama. Iti andu athi. Ni andu athi. Ni andu athi. Na no ndo amehia maitu ni na. Mahia maitu. Daka twambe tu ithu to ni ni wehia witu ngai atuohere akoro he mehia tu twikete tukoherwo ni ngai. Ngai atuohere. Ai karete oguo ri. Tumutoto mariganeti oguo ri. Tumeici tutu ri. Kamwe gakiuga. Gakiuga ni tuithio uyu murwanga na uraherithio no kambo nundu wa kindu hatari we gutiri undu wikite kamwe gakiuga uguo ungigakinya kuria muci wa matuini ukandirikana ndine ati akerirwo tondu ni kerirwo no ni ndarikane kerirwo atiri haria gekuhurukira ri gaukorwo ke matuini kamuci gaka kangi nako gakiuga atiriri kwenda Yesu kitu ndikane gakundetio thiki Yesu kitu gani Yesu kitu gani tiga maheni samanga weni mwokozi wacha para tiga kale kama baruya unasemaga we kitu gani honokie wewe ndoke honokie wewe mwenyewe igwe ma igwe kwenda kabisa kone kabe kara tururira haria hindu ri gakanjia kurora kana gukura gaikarite uguo kabe kamoici nako kena mahitia niko ya kaiyete na nona Jesu hatiri undu ekete gaikarite uguo no akarumana ngora mundu agwo kurumana ovyo no ndo marumanaga guku adora mana tonu tokorumana ando maturo marumanaga guku magia mutwe no marana kiundu to gakarumana gaturu ke mastare gucia na gakundetio thiki gatire igwa ruo ne gasundi ga guku Kenya one ne gasundi ga guku gasundi gaka kambitwo ri kambitwo guo ri ina ni kariu ri kigoko yoka karinguritie maitho akirambia chap kororo maitho riu ne gucoka guthie atia karirire riu ne kora maitho akabiuku riu no ngone kahurukire ri kahurukire gatari gatumu gakemenye na gatuire kahetwo maitho ni ngai kamenye Jesu ni muru wa ngai riu magitigo haria reke kwire ndumere yaringire na kwari muthenya ukigia nduma na kihuukanio andu makenjia kumaka andu magithi makihingira manyumba gitape akehekaru kuria hekaru-ini gigiatu mundu ni mahingo ni mahingurwo ithi twero uguo maundu magu tika ni mahingurwo hindi yori niguo Jesu nake toigire kamugambo hello lama sabaki kai katea ago gweri ari kama sakutani ri akirelax akihuruka agikua riu andu aria macokire kuga atiriri he mundu athire kuhoya rutha niguo oe mwiri wake akauthike wahari wahoete rutha mbere gakuyo munene akirega kirega gathike ake munene akirega aragi ma haru wahoete rutha hindi mundu gwitwo uria ri indo mundu gwitwo kogona ndanaikario
na naikario matigira mamomba na mathi no ni mamenyire ni gwathuka rire ko ire kiugukani ona makihoranagira ova roja wani wakamutunika gani ova ni kumaka makani mundu macenjeri uria waheirwo rutha ndiarikanu waheirwo rutha ari okuari ndikane sakaja akioya mundu agithie akimuthi akimuthi mukia mugwini agita imwana ciana gukunda ndora nduci ikorwo na hinya wega muno makitira wega gitira ukihiga gitiro wega agita chalango magitira ajarango na mahu magitira haya na naikara hau niko ciaringa cigana ithatu uri ari atumie aeriri Sabina meno ajiko akifere makirana hai toi tukamurore hare athiketu maikora hatiri kihiga haya na hatire mwiri makinone ha mana niri he mundu ona mana haria mugunda-ini ndie nikereka ho mugunda-ini tari kuri mararima tondu ni hari na homa na icembe ora hau uguo magithi makimuria Sabina to ni ari kanua ukira wa kiferi makimuria te Sabina ne aragia makimuria te ni muonete Jesu oyo akemera mathie makahunjia uhoro mauge angaki mauge angaki anga nionekete anga ni muriuku anga ni uhoro maheo haya lau nao ri arutwo aya ri mahingirite kinyumba-ini nona ha no maumire na kuria mejuja kundu na kuu thiini kuu murera maikarite kinyumba-ini mehingiritwo mena guoya muingi muno maikarite uguo mambirite uguo oyo Jesu ri akiingira akimaumirira makimenya ni muriu makiamba makiringa thi magicoka magiukira makiona ni ma ironda iria na itiahonete wega ri toma ri akiharukia kiaracha Doubting Thomas makiona niwe ati niguo getekie ka Doubting Thomas kamundu gathi oko kwa Doubting Thomas muno tuingi muno na to Doubting Thomas ni turehaga hathara tondu ru nona ni amucokia square one ruo-ini ni tumundu turu no ru kuma hindi yo ri ndona ndaikarire muno Jesu ndaikarire muno guku ithiru makire muno akimera atiri ningo mutumira mute muteithie riu niguo acokire akiuma murango kahora agicoka uguo taracoka mwena wa left agicoka uguo agikana hari uriro kana riuriro kiambata kiringa ndaraca kiambata uguo riu me hau ri ni maramucuthiriria makiuma nja makiona abatite Emocio agithie haya makirira tuothe no kurira mariraga akiuma thi makirira rego githi matuini akiuma thi agithie no hindi yo andu ni monete ngoro ciao ciagaruruka na matikehia ringi na mundu ni moka wega Yesu ni atiga mathondekera muturira wa tukwira mehia maitu ikiringa thiku ya kanari turako kwari kuihure andu makinywa makirumanaga na Jesu na ironda bata kuri gutire rumu irona ka Easter shele de nginya juja guthie thika kuri MK gucoka uguo Romaido beta gutire Sabina Joy harare kou mariganirwo uria Jesu akaga no atoruta atiriri mundu wathi no nginya ariganirwo mundu wathi ni ariganagirwo na nake Ngai agatuhe another chance atuohera toni ana korwo guku thi ni ruratuthomithia akamenya mundu ni mundu ni ame Ngai ni mundu ni mundu na Ngai o cio ri ni aratuthomithia ati hena chance ingi uguo twekire au athiri no hakiriria gutuohera
gutire rumucia na kaga ona tiga ora uga ati gutire maguta tha ici gutire katoti ungionire kunyua makirwaga makihuranaga na pitu togutiare kamwe kone kaga Mombatha mariganĩirwo rĩu Jesu rũrĩ ta kĩkĩ netagwo mũndũ wa thĩ Ngai nĩ atũhere mehia maitũ na ithuĩ tũthiae na mbere kũhera tũkahera na gwĩtĩkĩra nĩ wehia gwĩtĩkĩra nĩ wehia no kahera rĩu ona ndĩciragia hakwa niĩ mwenyewe arĩ acoke kabere nĩguo nĩ agacoka no kũringana na ona tũhana rĩ ndũĩ nĩ ikagia ritho onoka gũtirĩ mũndũ angĩoya athiĩ nake mĩtugo ĩrĩa twĩ nayo koguo kamweke gaka twĩ nako rĩ reke twĩrire na tũcenjie na tũcokerere Ngai nĩkĩo onaga na kwĩnyihia arĩa nao matungataga kĩrĩrĩria igũtungata inyuĩ mwe makanitha-inĩ mabandĩ na mabatha mabatha wa mũgũnda kire mũtikanoge tondũ harĩa andũ megũcenjeria guone ta kũroka wega rĩ hau nĩ hegwĩka atĩ agũkĩra egũkĩra na nĩ ũhũthũ rĩrĩa agoka kũringana na ithuĩ tũhana gũkũ na gwĩtheria wĩigue ambĩte gũkira oke akirĩte ta mũici auga ta mũici na nĩkĩo njĩraga andũ wona mũici ndũgacine Kenyitwo nĩ borithi tondũ ũngĩmenya agoka ta mũici tiga kũmũcina keep off tondũ onokorwo tiwe Jesu tondũ ugire agoka ta mũici onokorwo tiwe tiga kwĩrĩhĩria ĩthĩ tiguo reke tondũ twĩna system cia watho rĩ turuta wĩra wa Thank you for the sermon.